Murai mutungatĩri rũhĩ rwega. Ithuĩ tũtikoragwo tũrĩ akari na tũrĩ oru, rĩu kĩndũ ũgũtigĩrĩra nĩ ũrehe kĩndũ gĩa kũhotha. Ithuĩ tũgũtiga tweka atĩa? Ithuĩ mũtigũkĩndeithia kũhotha? Basi, mũtungatĩri witũ, mũtungatĩri Maina na the house of clergy arĩa twĩ nao, chairman na family yaku, na arata aingĩ mũno mokire ndĩramona gũkũ, matongoretio nĩ Aganeve na Sir James na arĩa angĩ othe ndĩrona gũkũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ makwa ti maingĩ na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndĩa. Nĩngũrigagwo ndĩrĩhota kũrĩra haha tondũ ndikwenda gũkinya itaheanĩte rambirambi ciakwa, no nĩ nyuma na thabarĩ ya kuma nja kidogo mĩhang'o-inĩ ĩyo ya wĩra kuma kĩndũ thema. Rĩu nĩngwenda ndĩharĩrie nĩgetha ndauma haha hote gũthiĩ. Njĩre chairman pole sana nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mzee, na ngwĩre wĩhe hinya na wĩyũmĩrĩrie nĩ tondũ mũthee ona mena mĩaka ĩyo mĩingĩ Ngai aramũhete. Gwĩciria tũramĩta celebration of a life well lived. Tondũ mũndũ agĩkinyĩte mĩaka igana githĩ ndakĩgeretie? Na Ngai akamũtũma. Kwĩ maciaranĩirwo nake matondire ona mũthenya ũmwe, kwĩ maciaranĩirwo nake ona matakinyirie matukũ ma 30. No through and through Ngai akoretwo mwĩhokeku na agatũma mzee amũciare, amũrere, one ciana ciake, ciana cia ciana ciake. Koguo na tũrĩ na kĩeha ngoro-inĩ tondũ nĩtũngĩrendire igaikare makĩria. Nĩtũrĩ na gĩtũmi gĩa kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ ha mĩaka ĩyo aratũhete. Njĩraga andũ aingĩ niĩ maitũ andigire na mĩaka mũgande wa Singumana, no maitũ andigire na mĩaka ngwĩciria na mĩaka 22 hau, akuire na mĩaka 56. No tugaga gũtirĩ mwana wa Singumana, no harĩ arũme maregaga wĩra. Halo, magaciara macoka mageka macoka magakiũrĩra. Rĩu tũgagĩtigwo tũkĩrerwo nĩ atumia tondũ atumia matiĩtemwo, na mwana mũciare ndekaga atĩa? Na mwana mũciare ndateagwo. Ngwĩre chairman Ngai akũrathime na wĩyũmĩrĩrie. Ndĩhaha na ngũbia nyingĩ tondũ nĩ ũrĩ na arata aingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari itũ ya President William Ruto. Koguo wanyona haha ũmenye ndĩrekĩra nginya ngũbia ya president. Nĩ andũmire nĩgetha ndĩhe njĩra. Oho nĩ ndũmĩirwo nĩ mũthuri mũrata witũ, chairman amwĩtaga namba 2 tondũ kwĩ namba 1 na namba 2, Professor Kithure Kindiki na Kenya mũcumari wakwa wĩ chairman. Na ndauma hau no hũrire thimũ ĩngĩ ndaiga nĩndĩrathiĩ kuona chairman, mũndũ ũrĩa wĩ thigũkũ na ndekũhota gũkinya andũme. Ndatũmwo nĩ mheshimiwa wĩtagwo Kimani wa Icũng'wa njũke ngũrehere mũcumari waku. Koguo na niĩ kĩũmbe no gũtigĩrĩra na nĩ mũcumari wakwa nĩ ndakĩrehe. Na ngwĩre ithuĩ twĩ hamwe nawe tondũ ũkĩrĩ mũrata witũ kuma kũraihu mũno. Na nĩ njũĩ nĩ ũgereire maũndũ-inĩ maingĩ, no thirikari ĩno nĩ ũrũgamĩte nayo mũno. Ĩngĩkorwo ĩngĩaga gũkinya thĩ nĩ njũĩ nĩ ũngĩigua ngoro ĩ nditũ kidogo mũno tondũ nĩ ũrũgamĩte na thirikari ya President William Ruto. Ona mbara nyingĩ cia especially cia gũkũ gwitũ kĩrĩma na maũndũ marĩa mangĩ, na muona tũregete na president nĩ tondũ kwĩragwo ũkanyuĩrĩire nĩoĩ geki. Mũria chairman nĩ egũkũhe ndeto icio wega thutha wa hema. Ũkanyuĩrĩire nĩoĩ kerita na mwĩkĩri wa kĩratũ no menya harĩa gĩkaga atĩa, kĩhihinyaga. Na tũkaiga kĩrĩma nĩ gitũ ithuothe, nginya acio angĩ marauga ithuothe twĩ ciana cia Mũgĩkũyũ na twĩ ciana imwe. No ndũkae kwenda gũtua atĩ we nĩwe wĩna taitũ ya kĩrĩma. Gũtirĩ mũndũ wĩna taitũ na ate cigĩte na igũrũ. He ciana citũ ikũhota kũgũra milioni 50. Rĩu andũ aitũ kĩrĩa mareka, mũndũ arendia kau akendia 30, akauma kũu agathiĩ na gũkũ Kitui, agathiĩ Makueni, agathiĩ Mũmbatha akagũra ĩka 10 kũrĩa kwĩna Wandandũku. Tũcoke nĩ twamwĩra thama kũu ĩcoka kwanyu Kĩambu. He Kĩambu agacoka kweli? He mũgũnda agakora? Ithuĩ tũikare kũu na acio menao maikaranie nao we? Acio nĩ andũ ao. Acio nĩ andũ ao. Tondũ na twamwenda mũno ndiriũka kũmũthiathĩra. Ndĩra andũ nĩgetha ndikare mathaa ma mũtungatĩri. Ndĩrathire na gũkũ Rũndwa. O hau tũkĩaria tu na andũ arĩa angĩ. Kĩigua mũndũ anjĩta Kawanjikũ. Kĩrigwo tũrũkana rĩtio gwĩkĩra nguo rĩ. Ciamenyeke Kawanjikũ gũkũ. No hakiri kĩnjĩra ũngĩona mũndũ ũranjĩta na nĩ mũhaka wa Kenya na Uganda. Ũranjĩta Kawanjikũ ũcio nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩguo ndamũririe we wĩũ. Akĩnjĩra njagwo Maina
ndimwene ki ureka gukumei ari ni gukwa kiri ko tuciarirwo turi andu angiricigana ithana to 6000 maikara mwaka wa Kenya na Uganda Turkana rucio kimwana ni agikuyu rucio kimwira horo wa kirima ni ari kimenya andu itu nyumba nini iciraga na mwikuga yathura mumianiri maundu mangi no tubange twihithite haha thi tutekwanirira na gutire mundu kumenya ura tureka atia no riria wahingura wahaica nyumba iguru wanirira umenye uguo noguo twethondekera thunyi kou ithuĩ tucokanĩrĩre tutirarega no nĩ tucokanĩrĩre twĩ Kenya yothe tondũ nginya andũ aitũ arĩa me Lamu andũ aitũ arĩa me Laikipia na kũrĩa kũngĩ matirĩ na Mount Kenya ĩngĩ moĩ kũu nĩkuo kwao na nĩkuo maciarĩirwo. Koguo rĩrĩa wera andũ maikare meka andũ me arĩika mumenye gũkũ gwitũ kwa developire tene ciana twĩna nyingĩ itingĩiganĩra njĩra mũndũ twaciarĩirwo gwitũ gabũroti-inĩ mũtungatĩri kaigana kwa igana hau nĩho maitũ ageretie mũno na tũrĩ andũ ana ihĩ ithatũ na mũirĩtu ũmwe na nĩtũgĩake nyũmba hau twaka nyũmba cigana 4 kwa mũtino wa Ngai erĩ mage ũhoti ciana ciao ciake hau gwatuĩka kĩ rĩngĩ tukagĩcagi koguo ithuĩ twĩraga mũndũ umagare nginya mũtongorie agĩe na hinya aumĩrĩre athiĩ agathondeke ũtonga na kũu nja tũrathire Marsabit wathiĩ Mandera wakorwo mũgĩkũya kũndũ kũrĩkũ koguo he ndeto tũtangĩhota kwaria kuga atĩ tũgũcokanĩrĩra haha Thika Road tuthiĩte ũguo tutirĩ na kũndũ gwa gũtwara arĩa matarĩ thĩinĩ wa gũkũ Mount Kenya. Koguo tũkĩaria ũhoro wa ũrũmwe twaria ũhoro wa ũrũmwe wa andũ othe no tũtikaragie hena mũgĩkũyũ mũkarange tũtiraiguithania andũ aitũ no hatirĩ mũgĩkũyũ mũkarange na ũrĩa ũngĩ ũtarĩ kĩ tarĩ mũkarange mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũyũ ndũkahũrĩ amwe kana ũcokereria amwe ucoke ũhingĩre arĩa angĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Chairman mbeca icio ndanengerwo nĩ president nĩanengera 500,000 nĩgũkũnengera deputy president nĩanengera 400,000 nacio haha nĩgũkũnengera mheshimiwa Kimani Ichung'wa nĩanengera 400,000 nacio nĩgũkũnengera na niĩ ndĩna ngiri ciakwa 200 nĩngũgũtigĩra. Koguo itoto nĩtũkũneana ciringi 1,000,000 na 500,000. Chairman tondũ nĩngũikara thĩ he mwanake ndoka nake ndawa ciugo igĩrĩ ndekuga ciugo igĩrĩ ũka tugaga tũkũranie kwĩragwo kiugo kĩngĩaga njogu kĩngĩaga ndũrũme nĩgĩkaga atĩa nĩkĩhukaga gĩgĩtiguo tondũ nani ndanyitĩrĩirwo nani ndĩrenda kũnyitĩrĩra kanda ĩno ĩrenda gĩtĩ gĩa seneta kũrĩa gwitũ Kiambu amũgeithie ndagĩka ĩmwe acokerie Chairman. Tũrora mheshimiwa Kawanji kũrĩhĩrwo wega mwena wa kĩgongona Chairman na andũ othe mokĩte kũwongoretha hamwe na Chairman. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Chairman, thengiũ wĩ mũrata wakwa na rĩu tũcemanagia nawe ũkanjikia kĩndũ no rĩu nĩ ũndũ wa situation ũrĩa ĩhana ũmũthĩ ndũkũnjikia kĩndũ. Njiga baba witũ nĩ athiĩte mũkaga na nokuo tũthiaga ithuothe koguo ũtagaga ime na mũgumo wanagwa ũtigaga ithare na mbũri ndionekaga ĩrĩa hĩnju yonekaga ĩrĩa noru o ĩrĩa igongona. Tũkwĩra ũnyitĩrĩre ũguo na ũthiĩ na mbere na kũnyitĩra rũrĩrĩ tondũ ũcio ũhoro ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ mwega. Gwitũ nĩ Kiambu kũndũ gwĩtagwo Gatundu South na njũkĩte thĩinĩ wa ngari ĩyo ya mheshimiwa William Samoei Ruto na nĩkĩo Chairman rĩrĩa marahũrĩire ndĩratindĩkire Kawanjikũ tondũ mwagĩrĩrie mũno na ngaruya thengio mũno nĩ ũtindĩkĩte Chairman mũno thimũ ciake itirakoragwo igĩthira na ndĩrera Kawanjikũ no nginya tũgũtigĩrĩra na nĩkĩo maguta macio ma mũnene wa bũrũri marĩkia gũkinya kũndũ gũkũ na tuge gũthiĩ na mbere mũtungatĩri thengio nĩ gũtũhe mweke ũcio na tũgeithanie ona gĩthomo gĩthiaga na mbere. Niĩ ndũgamĩte kũrĩa Kiambu gĩtĩ gĩa seneta 2027 na ndĩna wĩtĩkio na hinya mũingĩ atĩ andũ acio a Kiambu twakinya hau twaringa nĩ makahe kura icio nduĩke seneta wao. Ngai wa muoyo mwende na amũrathime. Nĩnjũĩ Chairman nĩenda gũcokia ngatho o ndagĩka ĩmwe. Chairman nĩndacoketie ngatho kwenda ũikare o hau ndagĩka ĩmwe ũtaikarĩte wamba ũikare ndagĩka ĩmwe. Mheshimiwa akĩingĩra ndege ũthiĩ na kiugo kĩa Ngai nake pastor ũrĩa akũhe ahunjie ndagĩka itakinyĩte 10 nĩgetha athiĩ na kiugo kĩa Ngai wakorehire mbia ũrehe mbeca no ũthiĩ na kiugo kĩa Ngai nĩgetha pastor akĩhunjia ndagĩka andũ akiuga ndagĩka 10 andũ arĩa ahonoku
na marati nguru ndio maana kwa shimua hapa kile hala dua hapa lugha mai wote usimama lugha mai na nguru moda nyoria modana irageria yakuwe ukinya Swasoke oriane aliye Raine ego shoka kwa mwathani Mole mioyo Amen. Amen. Bwana asifiwe. Nituikare ithe. Mwathani akumio mwena uyu. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Gathairu na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Ndungataga na kanitha ũyũ witũ wa APCA na nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai na ndagĩka nini mũno na nĩ njũĩ mwathani nĩ ekũndathima na nĩ ekũnjĩka wega. Ndĩrenda gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews chapter number 9 and verses 27. Ĩkauga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa kũrĩ mũndũ o wothe akuaga rita o rĩmwe na thutha wa ũguo agatuĩrwo nĩ Ngai. Nitarudia Ahibirania 9 na mweri wa 27. O ta ũrĩa kũrĩ mũndũ o wothe akuaga rita o rĩmwe na thutha wa ũguo agatuĩrwo nĩ Ngai. Nĩtũgũthoma Afilipi 1 Afilipi 1 na kamuhari ga 21. Philippians chapter 1 verse 21. Ĩkauga atĩrĩrĩ, verse 21, nĩ amu harĩ niĩ gũtũũra muoyo nĩkuo Kristo na gũkua nĩ umithio. Afilipi 1 na mũhari wa 21. Nĩ gũkorwo harĩ niĩ gũtũũra muoyo nĩ Kristo na gũkua nĩ umithio. Ndĩrenda kwaria ciugo ici na nĩ njũĩ mwathani nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega na nĩ ngwenda kũhũthĩra ndagĩka nini. Maandĩko thĩinĩ wa Afilipi matwĩra nĩ amu harĩ niĩ, ũyũ nĩ Paul ũraria na arauga harĩ we gũtũũra muoyo nĩ Kristo no gũkua nĩ umithio. Ahibirania nayo yatwĩra atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo, mũndũ o wothe agakua rita rĩmwe na arĩkia gũkua agatuĩrwo ciira. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ciugo ici na njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩ muoyo rĩ, ihinda rĩake nĩ gĩgakinya na nĩ akauma thĩ ĩno. O ta ũrĩa tũkĩte gũcakaya na chairman witũ nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie gũtigwo nĩ baba wao. Na Biblia nĩ yatwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũtagakua. Gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũtagakua. Nake Paulo akauga atĩrĩrĩ, harĩ niĩ gũkua rĩ nĩ umithio. Kwenda kwaria ũhoro wa maũndũ merĩ kana matatũ marĩa matũmire Paul auge gũkua gwake nĩ umithio. Paul kĩrĩa gĩatũmire auge gũkua gwake nĩ umithio, tondũ ũngĩthoma ibuku rĩa Ngai riugaga twarĩkia kuma thĩ ĩno ĩtatũũragwo mũno, twarĩkia gũkinya kũrĩa igũrũ, mĩĩrĩ itũ nĩ ĩgacenjio, tũninĩrwo mĩĩrĩ ĩno ĩbuthaga, tũheo mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Haleluya! Ngai ndarĩria itu kanitha, Ngai akumio. Ũguo nĩ Paulo akĩmenya atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ndathecetwo nĩ mũigua na nĩ ndaiguaga ruo mũno, na ngĩthaitha Mwathani ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, njehereria mũigua ũyũ. No Mwathani akĩmwĩra, ndigũkwehereria mũigua, no wega wakwa nĩ ũrĩkũiganaga. That means so long as egũkũ thĩ no nginya arĩiguaga ruo. Wona twarĩkia gũkinya igũrũ, Paulo akĩrealize gũtirĩ cancer. Warĩkia gũkinya igũrũ gũtirĩ kũigua ruo. Warĩkia gũkinya igũrũ gũtirĩ kũmenwo. Warĩkia gũkinya igũrũ gũtirĩ gũcambio. Ũguo akiuga atĩrĩrĩ, harĩ niĩ gũtũũra muoyo nĩ Kristo no gũkua nĩ umithio. Mwathani arogocwo. Amen. Paul nĩkĩĩ gĩatũmire auge gũkua gwake nĩ umithio? Twĩragwo twarĩkia gũkinya kũrĩa igũrũ nĩ tũkaheo igai rĩtagathira. Magai marĩa tũheagwo gũkũ thĩ nĩ marũagĩrwo. Brother waku no akũhatĩke, neighbor yaku no akũhatĩke,
ona baba wanyu no akohateke na kirio hetwo ni mundu wa thi no agutunye no Paul akiria raisi atiriri wona ndarikia gukinya iguru ri ngaheo igai ritagathira ndikayo uguo mwena uyu akorwo mutira iguru ndirauga okay. Ajiko Bwana asifiwe. Haleluya. Uguo Paulo akiuga atiriri angikorwo gutura guku muoyo ri kindu ngiheo ni mundu no andunye ri angikorwo ingigairwo kindu no gicoke kioywo ri basi ngigikua ri na igai riria ngaheo ni ria tene na tene ri gukua gwakwa ni umithio. Uguo tutirabatara kurira tondu baba witu ni athiite miaka ĩrĩa arahetwo nĩ Ngai ĩyo nĩyo iganĩte tondu Biblia nĩ atwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe nĩ agakua Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ njĩra iria tũkageraga kũrĩa igũrũ rĩ nĩ thahabu. Na koguo Paul akĩria raici thĩ cia gũkũ thĩ bara cia gũkũ thĩ ti njega tondu no wonere mũtino bara-inĩ. Amen. Jagĩria itu. Nĩ thayũ. Okay. Bwana asifiwe. Na koguo rĩ Paul akimenya atĩrĩrĩ angĩkorwo ndakinya igũrũ ngageraga bara ya thahabu angĩkorwo ndakinya igũrũ tutikahatĩkanaga na andũ akimenya Kagundo Road no nyone mũtino na no nguĩre kuo Thika Road no nyone mũtino na no nguĩre kuo Waiyaki no nyone mũtino na no nguĩre kuo no tondu nĩ ariaraicĩte twakinya matu-inĩ barabara cia kũu nĩ thahabu agĩkiuga basi gũkua gwakwa nĩ umithio. Nginyagia hau tukinyĩte no werirĩria gũkua. Nyonia itu na guoko mũndũ werirĩria tũgũkua tondu gũkua nĩ umithio. Na nĩ ndamũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire Paul. Mũtingĩenda kũheo magai ma tene na tene. Mũndũ ũngĩenda igai rĩa tene na tene njĩka ũguo. Ndirauga mũndũ ũrenda gũkua mũthĩ mĩaka igana rĩa thira mũndũ ũngĩenda gũkua. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩ Paul agĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ sawa sawa angĩkorwo gũkua nĩ ngona maũndũ mega rĩ basi nĩ ngĩkue tondu gũkua nĩ umithio. Mwathani arogocwo. Rĩu twakĩrĩkia gũkua hau twarĩkĩrĩrio twerwo atĩrĩrĩ Ahibirania 9 na mũhari wa 27 after death judgment. Hallelujah. Amen. After death judgment. Na koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa kiugo judgment kĩagwetwo meciria maitũ mathiaga igoti-inĩ na thĩinĩ wa igoti tũkoragwo na andũ atatũ tũkoragwo na jaji tũkoragwo na mũthitangwo na nĩ tũkoragwo na mũthitangani. Mũthitangwo na mũthitangani harĩ mũndũ ũkoragwo hau ũrũgamaga handũ haku na nĩwe ndĩrenda kwaria ũhoro wake wĩtagwo advocate. Geria ũcio ũngĩmũriganĩtie mwĩre advocate. Mũndũ ũyũ wĩtagwo advocate athiaga igoti-inĩ akarũgama on behalf ndoka gũtetera client wakwa wĩtagwo Kawanjikũ na mũndũ ũyũ akoragwo athomete either kũhenania kana kwaria ũhoro wa ma. Hallelujah. Na mũndũ ũyũ ũretwo advocate nĩgetha agũcirĩre abataraga maũndũ merĩ. 1 waria ũhoro wa ma ũmwĩre ũhoro wa ma akorwo ũraganĩte ũmwĩre nĩ njũraganĩte. 2 no nginya ũrĩhe thogora. Arakwĩra nĩ sawa nĩ kũgũcirĩrĩra ũkwamba ũhe deposit ya 50,000 na akĩthi gwĩtĩka igoti-inĩ nĩ ũrĩrĩhaga ciringi 5,000 cia gwĩkĩra ngari maguta. Andũ nĩ mũraigua? Nĩtũranyitanĩra. Na koguo rĩ mũndũ ũyũ ũretwo Paul nĩgetha ahote kwĩgwatĩra maũndũ maya maratũma auge gũkua gwakwa nĩ baida nĩ arabatara mũthuri ũyũ ũretwo advocate nĩgetha acinda cira rĩ nĩ akegwatĩra indo ici. Hallelujah. Andũ arĩa me njera-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ 40% mohirwo na matiarĩ na mahĩtia. Kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo me njera tondũ rĩrĩa maciraga matiarĩ na mũndũ wa kũmacirĩra. Na koguo no nginya mũndũ ethe wakiri. Geria ũcio ũngĩmwĩre gĩa na wakiri.
Na nĩ mũkwaria na ihenya andũ a itu tũtiendaga itherũ na wakiri. Mwathani arogocwo. Na koguo wakiri twarĩkanĩra arabatara maũndũ merĩ, ũmwĩre ũhoro wa ma, mwĩre nĩ ndĩraire, mwĩre nĩ njĩkaga maũndũ matarĩ mega, nĩguo kũratuĩka nĩ ndĩranyitire kĩa hinya. Ndeto icio nĩ cia ma. Na wakiri ndangĩthiĩ gũgũcambia. Wamwĩra ũhoro wa ma, athiaga igoti-inĩ akĩmenyaga wamwĩrire nĩ wanyitanire, agathiĩ akarũgama akauga nĩ twoka, mũraugire gathairũ nĩ aranyitanire kĩa hinya, ngwendaga we ũraugire ũguo, wĩre igoti rĩrĩa anyitirwo ta kĩa hinya. Na tondũ we ndũrĩ na wakiri wa gũgũtetera, na wakiri nĩ athomeire nginya kwaria maheni, ũkamaka. Jaji akainamia karamu akauga tũtinona ũira mũiganu. Wacirwo na koguo mũndũ nĩ twamũrekereria. Mwathani arogocwo. Ndeithia ũcio ũkĩmwĩragia na wakiri. Na wakiri. Mwĩragia na wakiri. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩ, Paulo akiuga atĩrĩrĩ, ndakinya kũrĩa igũrũ rĩ, nĩngenda kwĩgwatĩra maũndũ macio Kristo arauga nĩ akaheana thĩinĩ wa andũ arĩa magakorwo marĩkĩtie kũhotana. Maandĩko ma Ngai magakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na ũmwe Ngai, na nĩ tũrĩ na ũngĩ wĩtagwo Kristo, ũrĩa wĩiguithanagia andũ na Ngai, na nĩwe Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Wona twarĩkia gũkinya kũrĩa igũrũ, nĩgetha twĩgwatĩre maũndũ maya mothe twerwo, nĩ harĩ mũndũ tũrabatara ũyũ ũretwo wakiri, na nĩwe Jesũ Kristo. Wona twagĩa na Kristo, nĩ akarũgama auge nĩ njũĩ Kawanjikũ, nĩ njũĩ Pastor Maina, na nĩ njũĩ atĩ Maina njĩ ngaro yake. Mwathani arogocwo. So gwendaga kuga atĩrĩrĩ, tũgĩcakaya baba witũ, rekei tũtige gũkĩgĩa na kĩeha mũno, tondũ Paulo atwĩra atĩrĩrĩ, gũkua gwakwa nĩ umithio. Ndahoya Ngai wa muoyo amũrathime, amwĩke wega, na ithuothe tũmenye atĩ gũkua nĩ umithio. Bwana wabariki sana. Amen. Thank you. Hũrai pastor wĩra wega. Thank you pastor, nĩ ũndũ wa kiugo kĩega. Rora mũndũ ũcio mũrige mũrore. Rora ũcio mũrigaine. Mũrie wethima-rĩ, ũratwo gũikara mĩaka igana gũkũ rĩ. Wethima. Kamunie na wanu we ũratwo gũthigana. Wethima. Ĩto nĩ ũrengĩnji. Hũrai pastor wĩra wega. Rugamai tũhoere kiugo kĩu, nĩgetha njĩte ciama. Rugamai. Agoko nĩ mũtirũgama rugamai. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo kĩu, ndungata yaku wamũhe, nĩgetha Jehova Ngai atwarĩrie hwaĩ-inĩ mwega wa ũmũthĩ. Twĩ gĩito-inĩ gĩkĩ baba, twĩtĩtwo nĩ baba witũ Kamunya, agatũcokanĩria gĩito-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩgetha tũigue ciugo ciaku Ngai. Na nĩgetha Jehova Ngai tũririkanio gũkũ thĩ, tũtigũtũra nĩ kwa ihinda inini. Mwathani tũteithie gũtũũria ũthingu na ũtheru, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩno ĩgatũrega, tũgatuĩka agai a ũthamaki hamwe nawe, na tũkenanĩre hamwe nawe matukũ matarĩ mũthia. Rathima kiugo kĩu, reke gĩtuĩke kĩguni na ũteithio igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ithuĩ hamwe na njiaro citũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Ugai ameni. Ugai wega ameni. Ikarai thĩ ũkaciama. Tũtirĩkĩtie service. Kaciama. Con
tuwakaribishe wa chairman kwa makofi mazuri wa Binulia chairman. Thank you. Tukamea asante wewe tulio kanisa hili. Thank you. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalimie na mkono vizuri hapo. Salimieni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kawanjiko Bwana asifiwe. Koge Bwana asifiwe. Jioni ya leo tuko na furaha sana kwa sababu ya kufika hapa, na wote mmekaribishwa katika jina la Yesu Kristo hapa Kitengela. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupatia uwezo wa kusimama imara wakati huu wa majonzi mengi katika roho zetu. Sisi zote tunafurahia tukiona wageni wakija kutufariji kila mmoja. Tumeona viongozi delegation ambayo imeongozwa na chairman wetu hapa Daroyan Junior, Said Junior, na pia Senator incoming wa Kiambu Bwana Koge. Sikuwa nimejua hivyo. Sasa nimejua na nitafanya kazi. Si ndio? Kwanza nirudishe shukrani kwa viongozi hawa wametumana na tumepokea sadaka zenu. Mwambie Rais wa Jamhuri ya Kenya, makamu wake wa rais, na pia kiongozi ya walio wengi, tumepokea msaada wao na tumesema ni asante kwa niaba ya familia. Na pia tungesema wote tuandamane unyo kwa unyo, bako kwa bako, mpaka Nyahururu. Mpaka wapi? Wangapi wako tayari kwenda Nyahururu? Wangapi wako tayari? Nataka niseme sisi tuko tayari. Kila county tunatoa watu ngiri moja. Kila county ngiri moja. Ujue Kiambu ikiwa hapo itatoka ngiri moja. Nyeri ngiri moja. Meru ngiri moja. Huko at least watu ngiri 11 watakuwa wana wadogo. At least 11,000 watakuwa wamefika wakiwa wacha ama aje. Na nyinyi mmekaribishwa wote na wengine wote ambao hawako hapa. Pia tunasema tunashukuru maisha ya mzee wetu hayati Stephen Kamunya Njoroge ambaye aliishi duniani miaka 100. Tunashukuru Mungu kwa hiyo miaka. Tukisema ni asante, pahali Mungu ameona afikishe, tunashukuru sana. Basi tunasema tuungane mkono katika hii wakati, sisi zote, wale wako na wale hawako hapa, tushikane mikono, tuende tumsindikishe mzee wetu. Pia tunawashukuru mabishop. Bishop Moiro. Wewe Moiro si ni wewe uko Nyahururu? Kuja hapa uonekana na watu. Na Bishop Daniel. Bishop Daniel. Huyu ametoka all the way from Nyahururu. Huko nyumbani. Huyu ndio atatupokea Nyahururu. Mzee alikuwa wa Independent Church na sisi zote tunashiriki Independent Church. Kwa hivyo hii kanisa ndio itakuwa katika mstari wa mbele kuendesha mambo wapi? Huko. Na hata kama tutakuwa na wengine, tuko mpaka na naitwa nani? Jane Kinyereria, na tunamtambua huyu Kinyereria, huyu Chair Dede wa Maumau huyu. Si mnamuona ni mtu mzuri sana. Kwa hivyo tunasema sisi zote tushikane pamoja. Nilisikia wakisema ya kwamba sijui mlima ati imekatana. Sisi tumekatana kweli?
Si mlima iko sawa? Hiyo siku wataona mlima iko pamoja na sisi. Tunasema tusonge mbele na Mungu abariki kila mmoja wetu, si ndio? Na kana mutiraigua turaiguana twi hamwe nyumba itu hamwe tuguthi handu hamwe ni mwakenio ni mucango wa atongoria acio na igana makwa mapigieni makofi, wapigieni makofi, wapigieni makofi. Tunasema hasanti, hasanti na hasanti kabisa. Kwa hivyo mchungaji, naeleza kwamba kuna mheshimiwa anaitwa Alice Ng'ang'a. Alice Ng'ang'a ameongeza 1,100. Na tunasema tumesimama na hawa viongozi. Na wangapi wanasema wanasimama na hawa viongozi? Sisi zote tunawasimama na viongozi kama Kawanjiko. Kama Kawanji? Si mnajua Wanjiko anasimamia wapi? Anasimamia wapi? Kiamba? Na Mrengo? UDA? Ati? Mnasimama naye hapo? Kawanjiko na UDA? Kawanjiko na UDA. Kawanjiko na UDA. Hiyo ngoma ilikuwa imechacha by the way. Thank you very much. Kanatibu? Na yule ambaye hajui huyu Kawanjiko, yeye ni anasemekana ni wa single mother. Ni wa Wanjiko? Wanjiko ndio mama? Niwe mama? Mimi nilikuwa natisikia sifa nikiwa Nyahururu. Nasema huyu nitakutana naye tu. Na watu wengine wanasema ati huyu ni mtoto wao. Na watu wengine nilikuwa nasikia wakisema ati hitika wanawashoshe mwana wako. Ati ni mwana wake. Wewe ule tunakutuma. Hiyo timu yako, hiyo timu yangu ifike huko mbele ya hao watu wengine. Bara ya hao watu wengine. Ili wakifika tuwe tumefika mapema. Wamekuja wengi, hata tulikuwa na Mwago hapa. Tumekuwa na Ngogoyo hapa. Tumekuwa na Seki hapa. Tumepigiwa na kina Senator Kinyua. Tumepigiwa na kina huyu anayeita hata wa Matangi. Hata wa Matangi ametuma salamu. Mnaipokea? Wangapi wanasema tuwe na wao viongozi huko chini? Wangapi wanasema hivyo? Sisi zote tunaandamana pale. Na hapo ndio tutachagua mbichi na mbivu. Ama aje? Unanielewa? Kwa hivyo tunasema ile kitu ya muhimu sana ni Wakenya washika. Hebu shika mwenzako hivi. Shika mwenzako hivi na uinue mkono hivi. Kitu ni kushika. Mimi nasema mlima iko pamoja na tunasonga pamoja. Wakikuyu, Waembu na Wameru wako sasa. Na hakuna mtu atabaki nyuma. Ama aje? Hebu inua tena. Sema tutaendelea hivyo. Tutaendelea hivyo. Paka Nyahururu. Paka Meru. Paka Embu. Kila pahali. Katika jina la Yesu Kristo. Vile tuliachwa na mzee Jomo Kenyatta. Tutaendelea hivyo. Sina mengi. Nasema mhubiri aendelee. Ama aje? Kato kugata. Uhujia dina bera gutuhujiria. Ngetha andũ arĩa matahonokete mahonoke, maingĩre thĩinĩ wa Mwathani. Arĩa magũtuo bishop matuĩke bishop. Ũhoro ũcio thire. Tondũ na nĩ ndĩ bishop, arĩa matanjiguaga kũnengera. Ngakũnenge nĩgetha tũhote gũthiĩ hamwe. Ũguo nyũmba itũ. Ithuothe rekei tũnyitane tũkorwo twĩ kĩndũ kĩu kĩmwe. Nĩtwaiguana na nĩ ngatho nyingĩ mũno. Na ũguo mũkĩte onake Ngai aromũrathi
na Ngai aromũteithia na mũrathime, Ngai amũteithie, na Ngai aromũteithia na mũrathime, Ngai amũteithie. Tiriri tiririria tiririria tiriri tiririria tiriri tiririria tiririria. No itekire Saiki Junior inya chorus imwe tu. Ndio wapi? Saiki Junior toka. Chorus imwe ya kurikia. Nego tu arakarira muno. Nigiria rumwe. MCA watatu wa Kiambu wakuja hapa tuwatambue. MCA watatu wa Kiambu wakuja hapa tuwatambue. Sema jina. Murega. Gitagwo Walter Dabo kuma kuria Kabete Ward Kiambu County. Murega yuone. Tago Joseph Koigi ni MCA wa Kawajiko. Moga. Thank you Chairman. Na inyuothe mukite tago Moga wa Buyu gwitũ nĩ kũrĩa itũra rĩa Limuru tukite kurehe ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ Chairman na family yanyu na tuge poleni sana na mbele iko pazuri. Asante. Hey, keturekie. We, turekie. Turekie. Ũhoro wothe wĩ haha Nyahuru. Mũndũ wĩna mwana nengerenyi. Mũndũ wĩna mwana nengerenyi na tũcemanie Nyahuru. Kana tiguo. Twaiguithania. We nĩũĩ Idi mbere ndĩendaga watha. Yaku ndakarwara ũguo ĩkaruta igongo. Kana tiguo. Ũguo Idi nĩ tũhanaine. Idi nĩ thigĩ. Nĩguo akũrehe wana kũrĩa. Ndigũ kũrĩa kũrathiĩ. Idi nĩ karĩkania nake. Haya jeshi. Haya. Sema Simba. Haya, si Saiki Junior yuko hapa. Haya.